Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ndũrĩrĩ itũ iraimunaga gĩko, no mũtigũconorithio rĩngĩ, ndũrĩrĩ itũ iraimunaga gĩko, no mũtigũconorithio rĩngĩ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Ũtũũria twĩna ndikoni aitũ, twĩna kĩama gĩa chairman na twĩna kĩama kĩa matha, twĩna ageni na twĩna ashirika a kanitha ũyũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩheo ugoci. Jina la Bwana litukuzwe. Asubuhi ya leo nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ameniokoa, amenipea nguvu ya kusema Yesu ni Bwana, ni kwa sababu yeye ako ndani yangu na mimi niko ndani yake. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa majina yangu naitwa Benson. Unaweza niita Joya, unaweza niita Kimani. Kwa majina yote ni yangu. Niko na bibi, niko na watoto. Nimetoka pande ya huko Nakuru town. Hii familia ni kama ni marafiki sasa. Tumeenda kwa safari kidogo, nimeona ni marafiki wazuri, na kwa hivyo siwezi sikia jambo lolote ambalo liko mbele yao nikawaacha. Ninawashika, tunashikana mkono na ndiposa tuko mahali hapa siku ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Mr. Dad, nimetaga Dani. Niliokire kuria tuthomaga utaici kuria tuthomaga. Ndonire mũrata mwega na ngĩrirĩria icera rĩake. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na ũngĩona mũndũ ũraigua ũkĩrirĩria icera rĩake, nĩ gũkorwo mũndũ ũcio mĩrĩre yake nĩ mĩega. Ngĩona mwanake mũhoreri, mwanake ũtarĩ na maũndũ maingĩ, Mwathani arogocwo. Na ngĩgĩa na itua rĩa gũtua atĩ ũyũ no ndĩmũtue mũrata wakwa. Mwathani arogocwo. Koguo Dani nĩ mũrata wakwa. Nimenyanĩte na brother ciake cigana ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mathiko, hĩndĩ ya tũrokĩte ningĩ gwĩtagwo atĩa Mr. Jimmy kũrĩa mamwe wathomaga, nĩ tũthiĩte kũu na rĩu ndona andũ othe thiĩte ngĩmamenyaga ũguo na ngacokeria Ngai ngatho, na ndĩramenya atĩ no tũgũthiĩ kũraihu. Ndikoni Ngai akũrathime, ndĩraruta wĩra mwega, kanitha ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũraihu. Na haha mũrĩ ũmũthĩ nĩho mũgakorwo rũciũ. Nĩtondũ Ngai nĩaramũruta riri-inĩ ũyũ amũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Ithuĩ ona ithuĩ tũtiakĩte gwitũ na tũtigũrĩte, nĩ hĩndĩ tũranjirie kwĩharĩrĩria ũguo, na nĩtũramenya Ngai nĩegũtũrathima. Mwathani agocwo. Twĩna kĩndũ mwako, nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũnina mwaka, na nĩtũramenya atĩrĩrĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩtũkũmũra na twake. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũgagĩkinyĩra rĩu nĩ kũu rĩ gwaka ndaki ũguo rĩ, tũngĩgĩikia kamũhũ ũguo nĩtũramenya no gagakinya. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ gwatio tũragwatania. Ũmũthĩ nĩ ũyũ, rũciũ nĩ ũcio ũngĩ. Mwathani agocwo. Ndiĩ na maingĩ gũmũtigĩra hau. Ngai wa mũrathime na Ngai wa mũmwĩke wega.